Magomanite tauni-ini ya Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga onjoria biacara-ini ya wendia wa njohi maugite thina munene uria ukoretwo ugithararia na kurugamia biacara ciao ni magoti manene maria makoretwo magitio ni thirikari ya kaunti iyo ona thengia gukorwo matikoretwo magithukuma ta hau kabere. Onjoria maugite ni amwe aria mahutirio na njira nene ni mututhuko wa murimu wa COVID-19 amu mathaa mao ma kuruta wira ni manyihirio kuria riu amwe ao makoretwo makiruta wira ihinda ria mathaa matatu tu na kumana na uhoro uyu namba nene ya aruti wira biacara ino ni irugamitio wira na koguo thirikari ya kaunti iyo ndiagirire kumongerera mathina na njira ya kumarihia magoti ma iguru. Turaruta wira o mathaa matatu na koguo no twende kuria county government sympathize na ithuĩ ona andu aria aitu makoretwo mabutitwo mawira-ini ni tungiuria kungihoteka ona makorwo ni gwetherwo maretherwo msaada uria mangiheo tondu andu acio matire mawira maturaga. Most of the bars thĩinĩ wa kĩrĩndũ gĩtũ Kirinyaga county ni kuhinga ihingite almost 40%. Kuma COVID yaingira riu tani ndirari na aruti atatu mawira na ndigitio umwe tu, so aria makoretwo tukivuta twe mariaga ke na mena ciana mĩciĩ na no twende tukorwo tugithie na mbere na wira uria wagirire. Onjoria maraikihoya kuri thirikari ya kaunti yo makiuria manyihirio magoti mao na gicunjĩ kia 50 harĩ 100 niguo matige kuhinyiririka amu ihinda-ini riri meritwo no mwaka mundu arihe magoti mothe ma mwaka muhituku undu uria mamenereirie makiuga aingi ao matiahotire guthukuma ni undu wa COVID-19. Magoti maria namo tukoretwo namo tuhetwo magoti maingi muno nginya ona public health tugetagio close to 6,000 tondu matwetagia 5,500 ni tungibatara ona yeherio tondu inspection ya kirugitu mawira maria twinamo ona right now ndiagire gukorwo gikwo tondu mawira macio no tuhingite na andu ani aciari ena ciana koguo ni wega maheo waiver na waiver no turaheana ni kuga ati tondu tutiretia mbeca ati kaunti uke turehere mbeca ni tuheo waiver kia tukuheo waiver 50% ni tukuriha. Onjoria oho maugite ni amwe aria matungatagira andu aingi na koguo thirikari igibanga mihango ya uheani wa njanjo yagirire kumaririkana na kumongerera ithabu-ini ria aria mari muhari wa mbere. Ithu turehoya turene ithabu ithuene na aria twandikite ona ithu twikirwo frontline ati andu itu mathecwo tondu service ya tuheaga andu twaragia na andu o muthenya na kirabu kuhingura no nginya andu othe moke. Onjoria maugite matiraregana na mawatho ma thirikari na ni mehaririirie kurumirira mitaratara ya kuhurana na murimu wa COVID-19 mawira-ini mao niguo gutigirira nduratamba. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Kwa wakati